we ni uthiaga kanitha we? Ni njari horo wa makanitha ndithiaga kondu ucio ti undu ira mutugo wakwa pana pare waganu no remi taramenya umaga nako ndari na roho wa umaraya na uguruki wa atumia itamenya gukorwo imete yambiririe atia ni wari njuke nyingire muyetu ora mwana kiathiaga kwi muyetu akamuha no ni ndiramuha ndina bata na future nake ni tui tukome nake twarikania nake rugano ruru rugathira na ni namba nene muno itangihota gutara no ndikuhe karugano gatari na njira niguo uhote kuhe mbia na ndwahe mbeca cigeke undu ungi o ciothe ndware njohi-ini ekonji ndigwire we ndirahorokire ngimwira ndie na nindikaga ndahuthirie kiugo kiari gioturika ngimwani ngiona Ngai endaga ngoro na njohi igithiaga nda koguo ndigukiona mahitia ma gukijua ni andu aingi muno thaici ingitio gwithio mathire ndigwiciria no ndihote kumariha na ndina thu nyingi muno na niho ndenda gugucokia haria ndokire kumenya mbara ya mburi ithano ukiwa uteri o mburi yari na nongorio na nongoria yo ya mbere mburi ya mbere warongoragirio ruciaro rwaku rotherema mburi yake urogia na thayo wewe mwana ya gatatu nayo karongorerio ati kiria karanja wa thukuma kironyitamo ya kana